These are lemons. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Katheka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Kitui, ngwatanĩro ya gĩkundi kĩa andũ arĩa manateithĩka na mũbango wa thirikari ya Japan JICA manyitanĩire na arutwo hamwe na arutani kũhanda mĩũngũrwa 1,500 thukuru-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Mĩũngũrwa ĩno nĩ ya mĩthemba ĩtiganĩte hamwe na mĩũngũrwa 160 ya mĩtĩ ya matunda. We want to make Kitui green, and we also want to make the school, as they grow, as the pupils grow, they will grow with the trees. So this is also a culture change for the students, and we want to instill this culture to most of the people. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Katheka Elizabeth Muthusi augĩte arutwo othe 450 hamwe na arutani 22 ũnyitanĩri-inĩ na bodi ya thukuru ũyũ mekũnyitanĩra na aciari kũhanda o mũndũ mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩmenyagĩrĩrwo nĩ arutwo nĩguo makũre mathomithĩtio bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We want them to take care of the trees. We are training them so that tomorrow when they are grown ups they can be able to know how they are supposed to take care of trees. Kuhimiza watu wangu shule hii iwe kama area ya kuja kusoma, wale wengine wasome, ukuje kuona jinsi wanaweza panda miti na kuitunza, na hata pia watu wa kijiji hiki wakuja hapa waone na tuendelee na kupanda miti. Na kwa kaunti-inĩ ya Nandi gĩkundi kĩa ayuthi kuma taũni-inĩ ya Kapsabet nĩkĩiguithanĩirie kũgarũrĩra mũtindo wa gũkũngũagĩra mũthenya wa gũciarwo na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩrĩnyitanagĩra kũhanda mĩtĩ mũigana wa mĩaka ĩrĩa o mũmemba arakinyia. Sisi tumezoea wakati tunasherehekea siku zetu za kuzaliwa, tunanunua vinywaji, tunakula, tunafanya mambo mengine tofauti. Lakini kwa siku ya leo tumeamua kwamba tutafanya upanzi wa miti na ulindaji wa mazingira. Nimeamua kupanda miti 30 kwa sababu unaelekea miaka 30. So kama unaelekea miaka 30 panda miti 30. Kama unaelekea miaka 20 panda miti 20. Sasa ile wakati tulikuwa nasema ukikata moja pandeni mbili. Sasa hizi lazima tufanye jambo kabla mazingira hajatufanyia majambo, unaona? Akenya moritio kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ na thutha ũcio kũmĩtungata nĩguo nawe gatungata mũingĩ yarĩkia gũkũra. Wakati ya Valentines we go for nature, adventure. Where do you go for adventure? Kwa forest, sindio? You take a walk kwa forest, you hike. Hiyo yote ni nature, but without trees kutakuwa na such nature kweli? Kambeni ya thirikari nene nĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩgũnda ya Kenya nĩkĩhandĩtwo mĩtĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.